see a lot of work. Mũcemanio-inĩ wa kanja igũrũ ya kĩama kĩa Wiper, aharĩria mũcemanio wa Limuru III matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni na ndundu ya athuri ya Kikuyu Council of Elders manyitanĩire gũkindĩra cioneki na mendekithia ma mũcemanio wa Limuru III. Riendekithia rĩa gwĩtia gĩcunjĩ kĩa motungata maringaine na gĩkabũ gĩa kura kuma gĩcigo gĩkĩ rĩonekete kũgucĩrĩria kĩama kĩa Wiper, mũtongoria wakĩo Kalonzo Musyoka akiuga Mount Kenya ĩrĩ na kĩhoto gĩa gũthingatithia mũtaratara wa mũndũ ũmwe kura ĩmwe ciringi ĩmwe. We are all united, and part of the Limuru III resolutions do point out to this inclusivity, equitable share of resources, so that a person's vote counts. Limuru III is not about leadership of the mountain or anything else. It is about identifying the issues that put us together, the issues that unite us, and the issues that we can then be able to present together before any other group and then identify the way forward. Ona gũtuĩka rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩratũngia ũregani kuma kũrĩ kamĩtĩ ya ũgai wa kĩgĩna kĩa mũingĩ gwata gĩkundi kĩa ateti arĩa marekũwa icigo ciao nĩ igũtunyũkithio gĩcunjĩ kĩa igai rĩao. Kalonzo arauga CRA ndĩrĩ na ũhoti wa kwagĩra kĩene wendi wa mũingĩ, rĩu akĩũria honge cia thirikari cia ũgai wa kĩgĩna ciunanĩre njũng'wa. So those who have been scared by the mantra one man, one shilling, one vote shouldn't at all. Nobody in Kenya should feel threatened. All there is a call to dialogue so that we have inclusivity, and no Kenyan ever will get left behind. Kalonzo arauga mũcemanio ũyũ ndũbatiĩ gũkuruhanio na ũcogeri o wothe, akiuga nĩ ihinda rĩega nyũmba ya GEMA yarahũke kumana na kĩrĩa arauga nĩ mũbango wa thirikari kũmĩhatĩrĩria na magoti kĩhĩri. Haha ningĩ akĩagĩra kĩene watho wa kĩgĩna wa mũingĩ ũrĩa ũrĩ ikereka-inĩ rĩa kwamũkĩra mawoni kuma kũrĩ honge itiganĩte ona mũingĩ. A year on, suffice it to say, the finance bill has become more retrogressive and punitive, targeting the very people that it said it had at its heart. So it looks like the taxman, Zakayo, is actually targeting Andu Akirima. It's obvious. Yes. Because they have more cars and they have whatever. But anyway, it's every Kenyan. Gũkĩrĩ ũguo, Kalonzo nĩ orĩtie thirikari ehe mũhari wa mbere ũtungata kũrĩ mũingĩ, akĩoneka kwagĩra kĩene njikanĩrio ya mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka atongoria arĩa mombĩte thirikari. Even if we wish them well and they entertain us a lot. Let them continue with the entertainment. We will be moving to many other parts of this country so that we can present the resolutions that we arrived at Limuru, so that everybody can see, one, that it was nothing exclusive. Two, is that any issue that is contained in it is an issue that is calling for a debate, a national debate. And three, it is that there are issues that would want to move together as a nation. Giribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.